Mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga kũrĩa gũtumũkĩte ngahĩha gatagatĩ-inĩ ka MCA kaunti-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra ũgarũrũku wa ũtongoria na ũrĩa ũtabanĩtio ũtongoria-inĩ wa mbunge ndagĩka nini kuma cikaro cianjia kĩroko kĩa Jumatatũ. MCA amwe makĩhagũra ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa rĩngĩ Mũrĩithi Kĩbĩnga na gũkindĩra Jeffrey Mũrĩmi wa Daudi ta mũtongoria mwerũ wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno. Twacokanĩrĩra na members arĩa tũthurĩtwo namo na angĩ nominated, tũrona nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na ũgarũrũku, na ũgarũrũku ũcio ũmũthĩ nĩ tũgarũrire na twekĩra Geoffrey Mũrĩmi Gakuru. Njuge kĩrĩa gĩatũma twĩke ũguo nĩ kuona maũndũ marĩa tũrenda Wanjikũ ekĩrwo matirakinya, na tondũ majority leader nĩwe ũnyitithanagia assembly na executive, tũrona ũndũ ũyũ tũkũina mũno mĩaka ĩrĩ na andũ othe marona nĩ wega meherie nĩgetha tuone kana ũgarũrũku nĩ ũkuoneka. Na mogarũrũku maya magathararia mbunge ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa spika mbunge-inĩ ĩno ya Kirinyaga Njina Roger Mumo, njatũkano igĩrĩ ikagia igũrũ o mwahũ ũkĩrũgama na mũrũgamo waguo. Arĩa mahamũrithĩtie Gĩbĩnga makiuga atĩ ndakoretwo na ũigĩrĩrĩku wa kũnyitithania MCA aya na akoretwo akĩgayania atongoria na nĩkĩo makindĩrĩte MCA wa Kĩine Geoffrey Mũrĩmi na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ĩno. Ndĩrenda kuga very categorically governor agie message ĩno atĩ tũtĩna thĩna nake ona vanini no ndagatice ona vanini kwĩbaka ndoro na njamba ĩno ĩtũraga ĩmũcambagithia ona matangĩthi nake rũraya ta andũ tũĩ tondũ he cannot even be able to represent this assembly. Ndagĩka ĩno ĩ andũ arĩa matarateithĩrĩria aruti ma wĩra matarateithĩrĩria ngavana na MCA kũruta wĩra nĩ tũkĩte tunafagia. No mwena wa Kĩbĩnga naguo ũkiuga atĩ gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ kuona atĩ mĩtaratara ya kũmũruta ndĩnatwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkũ magĩkũmithia aruna ao nĩ kwagarara wendi wa mbunge. Matoraga mĩkawa-inĩ mane mwana kũruta wĩra kwao ground kayarĩ Kĩbĩnga kũthiĩ kũmarutĩra wĩra kwao mũndũ amenya nĩ arainũka rĩ kayarĩ Kĩbĩnga aratũma inũke mtu akose kufanya kazi ya kwake aenda nyumbani. Na niũ nĩ ndatuire itua ta mũtumia ũrĩa wiki mũthure Kĩrĩnyaga, mbara ta ĩno ndĩkamĩtĩkĩria mbunge ĩno, mbara ta ĩno ndĩkamĩtĩkĩria Kĩrĩnyaga, tondũ nĩ ndĩrenda andũ maitũ magunĩke na Kĩrĩnyaga kĩmenye mona mũndũ ũrambĩrĩria mbara Kĩrĩnyaga ti mũrata wao nĩ thũ yao. Maugĩte atĩ nĩmarekũĩra guoko kũngĩ mbunge-inĩ ĩno kũrĩa kũrakorwo gũgĩtwarithia mĩhang'o ĩno ya kũmunya atongoria amwe iturwa-inĩ ciao. Ndĩngĩ expect rinda wa mbunge kũrũkorwo kwĩna mbara na nĩ kwaumĩrĩra maũndũ nowe e wobici serious na ndangĩũka kũgirania na nĩwe tũngĩta ithe witũ kĩoguo tũkona atĩrĩrĩ ĩno nĩ kĩndũ planned na nĩ twauma aba tũtirarĩkĩrĩria ũguo no nginya tũthiĩ na mbere kuona nĩ atĩa. Mũtaratara wa kuga nĩ maragũra majority leader nĩ fake, nĩ signature marabĩkire na twĩna andũ ana already mandĩkĩte marũa cia kuga signature ciao nĩ fake, nĩka marabĩkĩrwo signatures nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ macainĩte. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o ya mbunge kũrũgama na kũrĩa nditimũrano ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia kĩhonia kĩoneke o mwena ũkĩhanda. Thutha wa nditimũrano ĩrĩa yumĩrĩtie mbunge-inĩ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthiĩ na mbere na gwetha ũtongoria mwerũ, rĩu gĩa gweterera nĩ kuona ũrĩa wĩra ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.